Mamwe ma moritũ marĩa maobitha a borithi macemanagia namo wĩra-inĩ wao nĩ ta kuoya mĩĩrĩ ya andũ arĩa moneka makuĩte, kũng'ethanĩra na mĩitũ, gũcemania na andũ marĩ na macira maritũ na mogwati mangĩ marĩa makoranaga nao makĩgitĩra mũingĩ. Ciĩko cia maobitha aya kwĩruta mĩoyo, kũragana na amwe kuoneka mĩtambo-inĩ ya nenda magĩkaya nĩ ũndũ wa wĩra wao ti ũndũ ũkoretwo wĩ mũgeni. Mazingira yanapoendelea kubadilika kulingana na vile pia uhalifu unabadilika siku baada ya nyingine, ndio vile tunaona inaathiri maafisa wetu, na pia kama vile wanavyofanya kazi na jamii zao. Unapata ya kwamba afisa amekaa mahali ambapo ni pagumu, ambapo hawezi kualika mke ama familia yake kwenda kukaa nayo. Komanda a borithi kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ moigĩte maũndũ mamwe macemanagia na aruna ao arĩa marĩ rungu rwao nĩ makoragwo marĩ maritũ. They refer them, they cancel them, and then we refer them to Coast General Hospital where they are assisted. We'll have an induction along with a very high profile officers like us, so that we have a hybrid, and all cadre of officers will be appreciate, and will have they will own the whole process. But if we start from top going down, I may see that there may be resistance down there on the. So tunataka tuende mpaka pale chini, wote waweze kufundishwa na waelewe ni kitu gani wanatosha kusaidia maofisa yao, ndio tupunguze ile vitendo zinafanyika na maofisa baada ya kupata ugonjwa ya akili. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria kumana na maũndũ ma kũhahũra nĩkuo kaingĩ kũgũmagĩra maobitha a borithi na gũcũngĩrĩria amwe ao kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũrimũ ũrĩa wiki ũkoragwo ũkinyitĩrĩra kana ũgĩthĩnia andũ a borithi mũno gũkĩra raia yangĩ nĩ kamũrimũ getagwo post traumatic stress disorder. Na post traumatic stress disorder gĩthũngũ kĩu kĩritũ ũguo rĩ, no kuga atĩrĩrĩ mũborithi rĩ nĩ akoragwo hakuhĩ na mogwati maingĩ gũkĩra mũrimi kana mwarimũ kana ona mũrigitari tondũ no arĩthie handũ horagĩtwo mũndũ. Moses Kimenchu nĩ abitha wa gĩkĩro gĩa sergeant na aratarĩria wĩra wake wa ũrĩa atũraga mũrĩu nĩguo agĩe na ũcamba akĩruta wĩra. Ndageragia mũno kwĩra karakta yakwa kuonania ũrĩa ndĩ mwega kĩhuguo kĩrĩa ngwarĩria andũ na andũ wĩ mũrĩu nĩ ũkenagia andũ mũno no ndũmenyaga ndĩhathira ũgatuĩka ndaro na rũmũndĩ. Rĩu kĩrĩbini icio rĩ nicio cia ndwarire kũrwara ngĩrwara ngĩtwarwo thibitarĩ. Rĩu kuma mũthenya ũcio ndiuga aca niĩ ndwarage andũ cero na niĩ ndwarwo cero aca na ngĩtiga biũ. Kana nĩ ũraririkana he ũndũ ũmwe wekire ũkĩkũgegia ũkiuga nĩ ndatiga na njohi? Mũthenya ũmwe nĩ twatwarirwo cero, ndatwarirwo cero ndĩrĩ kobia ndĩrĩ nirieti kinya kĩratũ tunyitĩtwo na mũthuri ũmwe agwĩthirie njohi mbere ya ndithi tukiuga nĩ ndithi wa gwĩthia njohi. Rĩu tukirwa cero tũikarire cero mĩthenya ĩtandatũ gũthi kĩoro gũtirĩ kumaga no kũu gũkoma no hau. Maobitha 67 maramũkĩra ũrigiti kumana na thĩna wa meciria rĩrĩ nao 34 marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ. Na pia hata president akanipea end of state commendation. Leo na makiria niĩ nĩ ambassador wa campaign against drug and substance abuse na nakada. Kũu andũ maikarĩte soba na magũthia rĩu ndũngĩgũrana kanyamũ na ndũkira girlfriend handũ hega ũkũmwĩra bicocoroni kũu anathara-inĩ nĩ mũgũkoma. Gũkorwo marĩ kũraihu na bamĩrĩ ciao, kwaga andũ a kwĩitũrũrĩra, mũgambo wa kwa kũiguĩka rĩrĩa marabatara ũndũ nĩ maũndũ mangĩ maingĩhagia meciria kũrĩ maobitha aya a borithi. Maobitha a borithi makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki mũnene kũgitĩra bũrũri o hamwe na a Kenya, na rĩu maobitha aya nĩ amwe arĩa makoretwo makĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũgerera mathĩna ma meciria na kumanagia na gĩbarũa gĩkĩ. Nĩ mwĩhoko atĩ maobitha aya nĩ mekũgĩa na kĩhonia rĩrĩa magĩa na mathĩna maramagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.